Eti ya The Standard rekirite batoni kana batalion ya mwaho wa Azimio magitogorio ni mutogoria wake amakia Wiper Kalonzo Musyoka mudogo to Eugene wa Malwa na mudogo to Jeremiah Kioni igatheti riri rirandika kiongo kinene kia gatheti no narikauga a missing opposition. Igatheti riri rigikagirira ndeto eno riratamburukia na rigekirira ati mwaho wa mung'ethaniro ni uremetwo gukorwo ugitema itemi na njira iria yagireire. Gatheti eno ikiuga ati marakorirwo makinyitwo off guard uhoro wigimainie na mogaruruku maria marakorwo magikihanika. Gatheti eno irekira ni kuga o ta thiku irie kana ta muthenya wa ira otoria wahutirio igatheti-ini ria Daily Nation. Gatheti ino ni marekorire mari haceke ta uthi riria marakorirwo makihomokerwo ni nyanake. Igatheti riri rigikagirira ndeto ino ni rugano rutamburukitio karatathi-ini gaka ka mbere ga gatano na karatathi-ini ga 10 ka igatheti riri. Tugitigana na rugano ruru gatheti ino no irekirira rugano rungi rwekirirwo karatathi-ini gaka mbere na karatathi-ini ga kana na gatheti ino iratariria ne kauga ati Raila ari na kigeri kirito muno makiria thiini wa kiharo kia uteti karumia keria koretwo ari utongoria-ini kana akoretwo akimathana no utongoria guku bururi-ini. Igatheti riri rirekirira na rikauga ati hari ihinda riria riothe kuma riria bururi wa Kenya wegwateire wiyathi tukoretwo twina ma president oro maiganona no ma president mana ni mageretie o gutamburukia guoko kuri mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga na niguo gukorwo akimateithiriria riria meri ciao cia kiuteti cironekana igithie na mbere na gutobokerera. Kuma president Daniel Toroitich Arap Moi, mundu ugwitwo Moi wa Kibaki, Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu gwa kahinda gaka no arathi na mbere na kuhwo ni kiama kana ni mwaho wa Kenya Kwanza. Igatheti riri rigikagirira ndeto eno irerekana ati ari na igutha irito muno makiria kuona ati mbeu njithi aria moekaine ta Gen Zs matirenda kumuona ikuhi na kuria marauga ati ona kwaria gwake ndararia on behalf ya the Gen Zs. Igatheti riri riratucokia thutha o mwaka wa 1997 niyo 1997 na riria mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga akorirwo akiongerera uritu kuri kiama gia KANU riria kiari na umucu wa ajumbe thiini wa nyumba ya iciriro. Igatheti riri no rirekera na rikauga ni akorirwo agisave mundu ugwitwo Moi kumana na kura ya kwagirwo mwihoko niria atongoretio ni NDP kana ni abunge a NDP na akihura kiama gia KANU njeki iri motion iria atwaritwo ni mundu ugwitwo James Orengo kuri mwaka wa 2007 thutha wa ngui cia thutha wa githurano ni makorirwo makirutithania wira na mundu ugwitwo Moi wa Kibaki na riria kiama kia PNU kana gia PNU kionekire kiri na umucu wa ajumbe thiini wa nyumba ya iciriro. Mwaka wa 2020 kana wa 2017 ni akorirwo akirutithania wira na president Uhuru Muigai wa Kenyatta na uria wonekaga ahatiriirio na njira nene muno makiria na kuria mageire na wiguano uria waciarire ngeithi cia thayo na niyo yoikaine ta handshake. Igatheti riri no rirekera rikauga ati imera ikana kimera-ini giki kia utongoria wa president William Ruto. Gatheti ino irauga ati no maronekana makiuhana na njira ya mwanya muno makiria no ndirito ino ndikioneka utheri. Gatheti ino igekira ni kauga Gen Zs maugite uhoro wigimainie na Raila gukorwo akiingira thirikari-ini uyu ni gukorwo ati ni mwiyendo ona ningi mukoroko. Igatheti riri rigikagirira ndeto ino karatathi-ini gakana rigatamburukia na njira nene igatheti-ini oro riri na rugano